Gicigo gia Githunguri kaunti ya Kiambu gitanagia na urimi wa ng'ombe cia iria. Ngumo ya urimi uyu wa iria niyo itumire tutue itua ria gucera ituura riri. Riera ihoreru ria Githunguri nirutumaga ng'ombe, mahiu mangi na mimera itiganite yagirire. Micii mingi thiini wa gicigo giki iri na ng'ombe cia iria, amwe magikama ria kwendia micii, ria kunyua kana ria kwendia nderi. Ni wira ukenagia aikari makiuga ati matihutaga kana kuhoya. Iria ritu ni marori maiyiraga o haria twarimira kuma migunda-ini itu tugite tugikiragirwo station o gacagi ni kari station yao. Ni undu wa uigi wa iria Githunguri kuri na nderi makiria 50. Ino ni nderi 1D na arimi ni hindi maratwara iria riao. Karani wa nderi ino augite iria ribataraga ubaciriri munene na nikio mari na mitaratara iria marumagirira hindi ya kuoya iria. Turoraga density ya iria, tukarora kana rina mai na nituroraga giko kiria giokana iria riokana rio, na then no nituroraga akana ina ithano alcohol test. Thoko ya iria guku Githunguri ni nene muno, amu gicigo giki kiri na iganda igiri iria iguragira arimi iria. Tondu arimi a guku no marimaga mboga na irio ingi, toma kwa iria tuthie thoko ya Githunguri. Ni thoko iri na onjoria makiria ya 2,000. Waki wa thoko ino wambiriirio ni thirikari iria yari hau kabere na igitigwo gatagati, na riu onjoria macaragia njira cia kwigitira riua kana mbura niguo kuhura biacara. Mathira mara twina mo no kuriro nginya tureyakira na mabati tondu twakietereire turaturite nja na matawa guku matiakanaga, ona maturekeirwo na ha rugongo gutire itawa rirakana, maturugiriire magathina guku giguo kiauma na guku nja turaihuririrwo guku. Ta aikari a miena ingi ya bururi, muingi wa Githunguri uri na kiriro gia guthuka gwa barabara muno iria yumite magomano guthie kwa maiko. Barabara ingi thuku ni ya kuma Githunguri ugereire Kiambu guthie Matimbi yo nginya Kimere, na ya kuma Githunguri ugereire Kague guthie Kimere, ona gutuika iyo ni yambiriirie gwakwo. Bara no mucaina atura na guku Kianda agerugongo agoka miaka ni yathira iri nginya urimi ni ucokete thi, oko ni ta mwena wa iria tutirahota kumeria indo citu tugicirehe thoko. Ciana citu ithia thukuru na haka njai na ingi ithia haria murimo, na riu barabara ino ni ikoragwo ithuku muno. Aikari a gicigo giki gia Githunguri ni aikari mehonitie na irio o hamwe na urithia wa mahiu. Kihingica kinene kurio ari barabara muno barabara ino ya kuma Githunguri guthie Kimende ugereire Kague. Hiba ici cia tiri ari mwihoko kurio ati barabara ino ni guthondekwo na uhoro ucio ukinye muthia. Ngiribotera iNooro TV de Githunguri kaunti ya Kiambu, njitagwo Muthoni wa Mukiri.